meyumirie mothe kiharo-ini kia ndege kia JKIA niguo tukungwire gucoka kwa mutongoria witu Rigathi wa Gachagua. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayuka mwigi na Kameme TV tukinyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wima Fest Gwĩtũrĩra Edition. Ni Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Goni Wathoika na board chair Gathaiya Dance. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyole, More wa Kifi, Joy Mathing, Coconut, Kufai, Dada Sara, J. MCE Exodus, Captain Otos, Mitch, naruo rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanegererio nĩ wa Jasal, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juveniles and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua Washira. Kuingira ni regular ngiri ĩmwe na magana matano, nayo VIP ni ciringi ngiri 3. Wĩgũrĩre advance tickets na njĩra ya kũhihinya *826*54#. Wima Fest Gwĩtũrĩra Edition. Don't miss out. Kameme kayuka mwigi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kangema 92.3 FM. Kameme kayuka mwigi. Simply the best. No Kameme, Nĩwĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai. Ajira nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra kũrĩa mwena wa Dubai, matwarithia taxi, atwarithia nduthi, wĩra wa security, mĩako ona wa cleaning. Mĩcara na mĩrutĩre ya mawĩra gũkũ nĩ mĩega mũno. Kwĩgwatĩra ũmwe wa mawĩra maya, wĩyandĩkithie thĩinĩ wa www.majira.com. Kũmenya maingĩ megiĩ Ajira, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mwigi. Kameme We wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayuka mwigi kayugaku. Uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayuka mwigi. Jordan College of Technology Thika angĩkorwo wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 ona kana ũkorwo wĩ mwandĩki na nĩ ũrenda kuongerera skills ciaku nĩguo ũgacĩrithie mĩeke yaku ũka Jordan College of Technology Thika tondũ nĩ ĩiyũkĩtio gũthomithia short professional courses. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta Certified Nurse Assistant, CNA no yo caregiver, Computer Packages, ICDL, Graphics Design, Pastry and Bakery, Barista, Mixology, Mobile Phone Repair, Driving, Sign Language, Photography, Githogo, German ona kana French, Videography,
film production, video editing, nail technology, basic garment making na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka kampazi to Jero nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Elijah John. Hallelujah. Make fun. Anyonire de vero inne. Querer itare modeivia. Kegiria maithori makwa. Nagicoka kemberia. Anyonire de vero inne. Querer itare modeivia. Kegiria maithori makwa. Nagicoka kemberia. Ngomuinira mothe wothe. Ndimoinire rucio noke. Tondu kuona iguru na thi. Gutiri ukiuana take. Ngomuinira mothe wothe. Ndimoinire rucio noke. Tondu kuona iguru na thi. Gutiri ukiuana take. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite. Akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite. Akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe. Ndĩmũinĩre rũciũ noke. Tondu kuona iguru na thĩ. Gũtirĩ ũkĩũana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe. Nyumba yangu uto wako. Smile ziko bright, tuko fiti fresh. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice. Na family niwe strong alafu tena ni white. Let me tell you kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Joma Supermarket ni supermarket ĩhotanĩire na ĩrĩa ĩrakũrehera indo itiganĩte kuma electronics, nguo, maĩ, maguta ma kũruga ma ATM, bakery, indo cia kũhũthĩka nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket gũkũ nokuo ũgũraga indo na mũbango wa kũrĩha kahora kahora na warĩkia ũkaheo free delivery. Marĩ na parking nene na ngitĩre o wega na ningĩ nĩ marĩ na facilities cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe. Cera branch-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ, All Kalau tũrĩ Jama Building Market Street, Naivasha tũrĩ Chotara Road, Nyahururu nakuo tũrĩ barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru tũrĩ barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kuohora makĩria ũtũhũrĩre thimũ namba 0723 560 311. Jama Supermarket, duka letu. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kugerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye decoder yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota package ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self-service ama tupigie kupitia 0730-710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ingwe ya ola merigo yo de merito
Ena meriga merito no ekoata Ibega tonyoni ariothe matari usuke Utirere yona rimwe rigatonya kuo Igwe aula niye Igwe aula Igwe aula meriga yothe merito Nigetha ote gutonya Jerusalemu Igwe aula meriga yothe merito Dana mothe dikaririkana Akinya igoro kwa baba ningauroka Nikaiganira gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki Nauroka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna Nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Yo ajesu ndungigurika Anduguragwa na besa kana thabu Nokũwĩtĩkia na kumbũra mehia maku Ũgakĩaũrwo mĩrigo yothe mĩritũ Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Sona itimo mbaru-inĩ ciake Akira maĩ mbaru-inĩ ona thakame Thakame yothe yoirire mwĩrĩ-inĩ wake Ndagũtheragia mehia mothe magathira Nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Mũno na riũa rĩakane na mbura yure nginya enje mĩtaro ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka imũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe irĩma-inĩ kariera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe kameme kayũ ka mũingĩ.
Giotheriko no gicitiga Kiambata iguru Nando igana Wekerero tonga Padafuna Feda ire wombire Ure iguru Ekiama igoduda Ekio natenyende Kiombe kiagoro Ogetwaitwa Okene undo wakwa Ego hariore Ona nyingoro Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monene Agetweka gairia kwa inene ingeria gutura tene na tene Nihoyaga oro nyongetweka Oditho wakwa motorere-ini uyu Tonga wakwa wa dhahabu njega Ona wa fedha oyo thuranire Hallelujah, ende irone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah ende irone Gai monyobi Tunyanaga heta noine Mehateka noe tange kugoshibia Ekaru ino Ekare ederu Tuikege ikaro Gyago kwa girira Tunyanaga heta noine Mehateka noe Yago shambidia Rwega rwakwa Rwere nyitagere Eria gokogwa Kuwatamboruka Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monyobi Nimenyete ate Wali wa migunda Ona mihango Itiyo ya makumbi Nowe woya Ura ya irathimo Gikombe ya kwano Gya kembe bana Nare koro Ando no mamenye Tudere Gai wa kerithanio Ametekie Yorathimanaga Ukarathimarea Makwehokaga Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monyobi Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende irone Gai monyobi Thank you, Monaro
rwega muno ocetagwo Philip Kimani Very good morning. How are you? A very good morning, Modenyoyo wa TBT. Modenyoyo wa the 21st of August 2025. Modenyoyo dina igwa kuria mwamara ile Korea airport. Modenyoyo monene gekoyo ine. Harambee Stars ni mara dominated muno. No Ngai wage koyo tuigwira tha. Mwana itu ni aroka netereirwo ni thi ngima. Yeah. Adire dona ngaria tocio. Kaundo wothe karagia the don. Karaigua kagenete. Ndarona toro. Mbere tugagicokeria Ngai ngatho. Mwene nyaga ngatho ni undu wa gutuhe muoyo muthenya wa umuthi. Tugacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni tondu ithuĩ twi muoyo twina ũgima mwega wa mwĩrĩ twi sawa. Ona we hau na we muoyo ona korwo ni uraigwa wina tumarĩrio kaigwa riu ni urigoire muno kaigwa aca ndiraigwa ndithi muno. Twi haha tugucanjamũre nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũgĩtwarana nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa icio. Ngai akũrathime muno na tũkamũcokeria ngatho muno nĩ ũndũ wa muoyo. Ni ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ wa Kameme Kenya na kũraya na Kenya. Diaspora fans, silent listeners fans, Kameme FM official fan page on Facebook. He mũndũ njĩraga usibusu mafans. Ni mwalimu wa media. Na mimi namwambia media yangu ni ya Geshagi. 20014, very good morning. We love you, we appreciate you. Are you ready? This TBT, the 21st of August 2025. Idharia bere tore muhahe. Idharia kere. Twina njorua ya kothi. Tukirekia na njorua ya kothi. Tumenye kuria ngoko irabutwo cia mugeni. Toigero tutitira na toigagio. Na Ngai agatigwo Ngai. Amen. Titago Wanjoroge. Ocio wage na iga wa meme. Good morning Wanjoroge. Ndakira nĩ kuona. Thank. Wow, you looking awesome. Ndwagitha karama. Nĩgweterera ageni. Ũrĩa roka team the njorua ya kothi. Na ũrĩa ũragĩũka kuma Rũraya. Na ndona nginya gĩbeti kĩa Rũraya ndũrĩ wanina. No gũcomora. Kidogo. Rĩu wĩkũ gatagatĩ. Aca. Hĩndĩ ndĩranjia. Ũrĩa haha top player.
Orariganirwo atiriri. Mathandũkũ nĩ ndathiĩte na maingĩ. Ngĩkua indo cia Dama, cia Adequate, cia Spencer, LNT, korokoro nyingĩ. Rĩu ciagĩcokire cihiana atĩa? Harĩa warutire icio hakĩingĩra indo ingĩ. Ona cianyu no ciakĩingĩrire. Ona mũgathĩ waku nĩ waguona. Na tukauga nĩ thengiũ. Gũkũririkania. Tareka ngĩkwĩra nĩ wathakara we. Nĩ Ngai. Ũguo mĩhumbĩre ya Kenya ũgacoka kĩndũ 2027. Wondi gũikara mũno. Around December nĩngwetha Wangi collection. Oe cia gũkũ na cia njaki. Ĩrĩa ũterega gwĩkĩra. For Jackie, for now. We are the siege. We no wahana na mũmbunge wa Cieni. Wajiko. Good morning. Ũratheka. Ndũgũgĩitĩrĩria kamera rũta Wajiko. Wajiko he kĩndũ gĩtagwo media ethics. Ũkoya kamera ũgatheka wĩ haha. No rĩu ũrayo. Na menya rĩu advantage nĩ rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũranyona nowe. Ngweka video. Njokire thutha. Imagine ndĩ haha na ndĩraigua ta ndirakũigua wega. No kanyitĩrĩra gĩtĩ. Ndĩ haha na ndĩraigua ndĩbatiĩ gũkuhakuhĩrĩria ngũigue. Asanti sana. Nĩ twakĩroka. Twaroka ma. Nĩ twakenera Ngai nĩ ũndũ wa muoyo. Mũno. Niĩ nĩ ndeire wega. No ti mũno nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Nĩkĩ kĩoruma wi. Twambe tũkunde gacai gaka ka LNT. Nĩ ndĩraigua gakĩndwara wega tondũ nĩ gacai premium. Tũroiga wenda kũnyua gacai ũgaikara ũtarĩ na mbevo. Ũkanyua cai ũyũ wa LNT. Cai ũyũ wĩna sachet kuma 15 gram, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 550 grams. Reke njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ macani maya ma Baby nĩ metĩkĩrĩtwo na njĩra njega mũno. Ngai wa Kameme nĩ Ngai mwega. Nĩ maingĩrĩte kũrĩa kwa Gilan Distributors duka ciothe. Lista Supermarket ici nĩ njerũ. Power Star Supermarket ciothe. Woolworths Supermarket Naikuru. Shieni Supermarket nĩ tũingĩrĩte. Woolworths nĩ ndakwĩra. Silmart Supermarket all branches. Kanini nĩ ndĩrakwĩrire nĩ all branches. Ras Junior all branches. Of course kũrĩa gwa Samwest Distributor nĩwe nambari moja. Quickmart Supermarket coming soon, naona kama next week. Wamaitha atakuwa amepiga hiyo sherehe akitoka Singapore kufanya exams. Mwindi Mwausi tuweko unatoka Ikarathi. Fairmart Supermarket, Frederick 5 Supermarket, Genesis Supermarket, gokinya hau negetha digie duka icio ingĩ nĩngũthiĩ ngĩcigwetaga o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka. Ngima nĩ ya Spencer. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Wenda mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. O nĩ mũtu na mbemwe ũthondeketwo ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũthĩo na kuma mbembe na mbemwe. Ũguo wenda mũtu ũyũ wa Spencer onekana nduka-inĩ ciothe. Na rĩu ũngĩingĩra kũrĩa Evergreen Wholesale harĩa Umoja 1C gwa Kenya Njui. Aya nĩ new stockist a mũtu ũyũ wa ngima wa Spencer Premium. Very good. Yes, ogwo kono enda kwendagia mutu uyu. Okoro ni urenda no wikinye kura kwa Samwest Distributors. Aya ni mendagia mutu wa Spencer. Ungiingira Quickmart, Naivas, Gawanji Supplies kuria Kayore. Ayo the mena mutu wa ngima wa Spencer. Na wewe na mukawa tigirira ni urarugira andu ngima ya mutu wa Spencer. Ona kuria Clean Chef ni marakwenderia mutu ucio wa Spencer duka-ini yothe hakuhe nawe riaga kima ka mutu wa Spencer. Gari nacio turoiga ukaingira kinywerine gya Shell petrol station ni tondu kuria gwa Shell petrol station kuria ni kundu ukunywa maguta wa ihuri itangi ugakorwo githie extra 15 kilometers na to kunywa maguta maguta maya ni maratuma ni mararora engine yaku kana magagacirithia engine yaku igatura gata enjeru ni gukorwo ni matheru friction ni maundu magakirorwo wega maguta ma Shell fuel safe diesel petrol igira kinywerine kya maguta gya Shell. Top Care maratwira atia? Top Care Lands Kenya Limited nao maratwira atiriri wenda mugunda mwega Kodo Prime. Top Care Lands Kenya niyo makoragwo naguo. Aya manyitanire nginya na bengi ya Equity. Uguo ni kuga ino ni kambuni ĩtĩkĩte na ĩkahitukio harĩ thogori ya migunda. Mena migunda Matu, Joska na Mala na marakorera na thogora mwega muno. Waigĩrĩra deposit magagwĩtĩkĩrio thina mbere na gwaka. Namba nĩ ino 0708 000 Very good. 0708 000 Kongo ni aramenya twina Go TV activation. Kongo na kere. Ndeke ngwire.
kacai kanini client maramaka niki marauga kai andu matatwendaga kai tabarĩra ya gũcanjamũka marĩaganu atĩ orire biru citu cirarĩho atĩ andũ acio marenda cai kai mataratwenda Jehova na nĩguo kũritũhire tatũhe icio cia GoTV na ihenya tũigire kamũcene gako nĩ karangura ona ni ndinona toro ona niĩ ndĩnako GoTV kongo GoTV nĩ ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ he show njerũ ĩretwo Mami Club Nairobi nĩ series njerũ ĩretwo Kware ĩno ĩroneka kũrĩa GoTV channel 3 na ũrarĩha ĩna makĩria ma 40 channels na thogora nĩ 500 ma 99 nĩ ngũka na ndeto makĩria kũng'ũ ndathoma script yo wega very good ndĩrakĩona tũthiĩte wega arĩa magakorwo magĩũka Wima Fest mũthenya wa Saturday this Saturday kũrĩa Mount Kenya Pavilion arĩa makauma Murang'a arĩa makauma Sagana arĩa makauma Karatina arĩa makauma makamba kuingira hare hetagwo Nokras Enkare kuingira hune Enkare no munyuega cai mukenanire hena handu hena nginya tumicamanio no mwarangi uguo mugetagirira githaa githiange nigetha Wima Fest ikiambia uguo muingire hare Nokras Enkare muikenere ta andu aria angi patia mimi hiyo namba ya Top Gear Lands Kenya. Namba ya Top Gear Lands Kenya ni 0708 000 0708 000 kana wikinyie Ruiru Greek Towers waranirie na Amothi kana Macharia kana Shaimani. Very good. Yes. Izaria Shai. Okereherwo ni LNT. Thank you Ellen Premium Team. Horagudo. Haya. Niye kumaitigana ri. Wanjeroge. Ajikoe goto. Niye kwe maundu mangenetie. Na niye nĩmũngenetie mũno mwĩna Stacy. Na Ngai amũrathimage. Ngeindoka ri, gwitũ nĩ gĩtarĩ marigũ. Ngeindoka ndĩrona gakuo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Njoere Stacy. And you're very smart by the way. Oh, thank you very much. I love your shoe. Oh, thank you. You're looking very nice. Nĩ wa Jose Smart wear. Nĩ wĩ mwega. Thank you. Very good. Kwa wa Jose Ngai amũrathime. Wa Jose Ngai akũrathime kũrĩa na Ikuru. Ndĩrona gaka. Nĩ kega na Stacy. Nikakwa wa Jose. Kauna gakwa wa Jose ndauga atiriri. Na ni Zara. Oh, it's a Zara. Yes, ndihetetie. Ime Maline ni Zara. Oh, ndohetetie. Ndona ngurira Stacy. Ni kega. Kamera theru muno. Zara is a thing from Spain, I think. Yes. Aka ni kega mami. Oi thengio maguga ni ndahetia. Kwanza na haha iguru kuihura wega muno. Akena rebo. Small itamtosha. Mimi ndio small. Ugo mucenjanio kio eno. It's a very nice dress. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Sasa ndio kiwa kaondo. Shokeria media gatho. Shokeria media gatho. Eno dress ena landing bill please. Yes. Darehero ni Pastor Julius. Ni orare mayolo. Kire Zara na ena kire. Ni Zara. Yo Zara. Ongera kama ndo asaine. Adigera ka. Ni pala bana. Kiri ogu ariganeirwo. Ndaki muigira wega. Ndona atiriri uri menyera ku. No gaka no gokiganira mamikaga gokuigana unengere. Small. Your medium. It's small big kidogo. Okay. Utapimia kwa choo. Kama wabunge wanapeangwa pesa kwa choo. JCC. Mtapimia. Na hapo kwa wabunge tu saa indiri. Niki marakiriro of a sudden. Marapayuka. Niona rĩu ona ndiramaka nĩ gũpayuka ta don ũrĩa arandara aranjĩra tũrarĩ na Samido hwaĩ na Fatso tũinũka tũcereirwo mũno nĩ ngweterera cai no rĩu rĩ your friend rĩ ndangĩra ndi Eldoret na nĩguo kwĩna wetha njũru gũkũ Nairobi ndamwĩra Captain Don karamurandira Captain Don, can I call you Roger? Roger in, Roger out. Ithe tũroigire atĩrĩrĩ mwana mũciare ndateagwo no ũrĩa matũmeni mamenete wangena witũ nya wangena kĩgĩa stress we kĩamba kũigua ũru mwĩrĩ rĩu tũtikahũra mwana ũngĩ witũ tũtingĩtĩkĩra kũhũra gara twĩciarĩire Ngai tũgwĩciarĩra rĩu nĩ tumĩte na njĩra nene rĩu
kirute wira ucio no na ikirandaga ri oiga mbuge ni marakirire uraigua makirite nike magikira piu kuma manege na iyo ri ucio maranega na geti mundu wa gutinda gikio twara maniuru ndigo ni gucanuka aracanukire tutingira mundu ici ngeigua riu ni ndi andu kurio nani yena wa munyoro Omunyoro nwerera-ini no ndu maretia gikinya thaa thita akorwo ye kuria ni ri ngeigua ici ndingira mundu ngeigua ri na ti kuigua uguo niguo uguo niguo kuri munene aracanuka oru wa bururi baba aracanuka baba wa ndoni no kimaikagia kindu nikuo maria makani ofisi yao ni njega tondu ndukwandika ndoni ndikikare kuu aracanuka ati amwe acio me kuu thiini na maramuria tau kuri muria biu kuri munene tau tahiki makimuhaya maedia mwiri wiku mararia tau no ngoro ati rorete kwa munyoro ngoro cia potire ya poti ngoro ciao guthama JKIA guthama maramenya aracanu ni mathikiriirie ground maramenya munene aracanuka awe mitu ino no irio ndiramuhe ta okirere eraheagwo irio iracoka kuratuika ni irarire Jessica niramionire ire Jessica inaga nayo mai-ini uguo okira njiro aronire uguo araigua kamuhuhu ka intelligence tondu raugire akona ro intelligence aya utuku ni mathiaga kwi mbari ino ya wa munyoro ni monagwo utuku ni mahuraga na WhatsApp call tondu ndirekondagwo eo makamwira reke thwambe tuoyange indo tugakumopira icerakira reke turi yake guku we umenye twi hamwe uyu ni mukawa amenya anjia gumathogotha wakuma ume tene nigetha tigunaga timu kanini gakuria kahora niguo kurathie nikio aramathogotha we aramenya uria aroiga akiuga ena ro intelligence arigwo mararakara ni kurwo ni mararia na mumaheini orauga no ithura mumiamenereri ithuraga kwanirirwo ikiria ri yendaga mekirire uguo me anda ciende arametire ndu Mzaya analipa rent lakini mbasba moja anapiga packaging ako Mayolo. Hii ni town. Soko imechafuka bwana. Ici no kuria no we kuria itwaraga packaging ni hawa tutiko mutengo Oguo meharirie kwihariria tondu arandi umuthi Shakahola ichomwe hiyo kitu riu marakiumira andu marakiumira njura andu makiraire kuu magietereire magietugeteire ndandi akiharurukio umuthi andu ona marara ri kiriwa fast niki Maina wari muru ni ari amuri Maina wari muru ni noyo oni royo no ni aramenya uguo ndiroiga nigu ararigwo no uiririe ucio tondu nakio kiu akiruba nakio kenu agetingikira ire ona ni uri raw intelligence I also have raw intelligence yes we got it iratura ni mararia kwi mwendia wa murimi wa nguku no packaging packaging ni gwika baba tareke ngire tondu icio kwenda ngundo ati ndu marara ku turuga kurara kana kurara andu marire kuria airport twetereire wa munyoro ndarakirandi umuthi thaa thita on the dot egwe ukorwa kirandi ndegeo egu andu maramana ukimidaiva Kikuyu we are shining undu ukidaiva like Faith Kipkegio arabistari barathiete muno
Iko gikariganira. Ta imagine atara pesa ni ratokoretie guko atukariganwa wa Munyoro. Radio muthi. Na ne mweterere. Already ni kuhaririria andu a isukuti dancers. Kwina traditional dancers aria maramutunga. Metho ni harire njuire ngai. Tumuria ikari oguo hana. Ndakageria kuharia niyo trademark yake. Andu mahana u. Thaa thita ikirandi uguo. Akirikia check in. Na horo Stella wangu. Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8. Ilikuwa tarehe kamili ya wa Munyoro kurudi Kenya. Getungati akachomoka ndege Mama Boys. Yes. Waliosikia vibaya kona bibi yake wakule wembe. Sasa ameanza sasa kutuhutubia. Tare kiori olikania. Tare kia modeko. Toma de carrera ya muy Tigero na tuemene. No tigero na tuemene. Goso ne goso isio. Oyo. Goso ne goso isio. Oyo. Goso ne goso isio. Oyo. Adere. Ai kaya gesoka kiura mundu mutireke mwana mutumia na ndari aciari acoke. Home. He's always home is the best. Osamido o DJ Dibur agethie Katara thiko igiri eke homecoming. No wa Munyoro na ale kukurina mieri eri. Ano thike momizete. Oi ngai. Niona ndiko kemuhura hagi. Ni ndiratirire ngai. Ni ndirathomire. Undu ingiruta wira. Hari ikagio. Tiwe guaga. Aria matathurire kinya maino ari mu no araruta mawira ari ikagio tuwe guaga na wenje iriku keya gathika netare mutingo ehuragwo ngine ngai ne nyene ate te thari muciothe thimo ciothe iratora no horo wa Munyoro kayo gasaka sagio ti yaho Jordan College of Technology Thika guku ni uguthomera kothi ta journalism and mass communication, secretarial, catering and accommodation, engineering, ICT, tourism, hair and beauty, fashion design and garment making, plumber pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting, banking and finance, supply chain ona igenyigi. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ndio Munyoro amegojoa kama results za uchaguzi. Inya bedona rage beka. Arajira tiriri. Mam. Mundu cio waku no hote kumunyithia na thimu mwire gutiri na riera riega Nairobi. Ngwire andu fani. Agere na kuria. Ona igwa me hau. Ona ndoni netereire. Ovena gakao. Gutire. Nikiri. Na ndukere mundu ri. Njiketa kiritu kiria gitagwo njoki ri. Kiria gikoragwo na mboteri. Ningi no amenya. Wa Munyoro agakuruga ri. Indo kurita gukiuma. Eni ona ndoni agikia wira wa guposta. Ai woge guposta ki. Icio kimi. Riu murakiinoka. Na turainoka tukiinoka ri. Reke ngwire ni ara ndigikomete. Ngai. Nona ciugo cia kanua. Cie hinya muno. Ni ainire. Akiuga ingigatuika mumbunge. Ni kahitukia watho. Riu hakuye kuheo giturwa. Finally thutha wa kumuthigitha ni maretekerire marua make ararisaina mothe no kemi kaune gaito gwiciarira imagine riu no karoga mekinya mumbunge kahe ka wairimo itu Samido ni maretekerire arisaine riu ni raia riu ni raia riu no uge one time kuria kwenda othe no hare one time ni riu niho thina wokagira Araidi ke more haige one time. Indoke. Riu ni ararisainire. Na maretekera resignation yake. Riu ekurisaini eraia riu tuhane na Samido. Nginya marare na basha haria Rika House. Akurisaina. Andu ingi marisainaga makarisaimba kaika.
Ndo mnya riu no arugame nginya mbunge ucio endaga riu ni akuhitukia mawatho mbunge Nyandarua muhe Samido giti ni ararugama eni akiugite rwimbo-ini no nwe ndangihotire kurugama ni thirikari kau ne gaito ne kwira thira arathagira riu ni amwara maragira wa munyoro ni akoina no nginya thingithie matoiguite wega riu gugucoka guthii atia riu aricaina ri riu ni raia riu ni raia ta ithui riu ni egwika uria kwenda akigwo ni akurugama ri arugame ne we kou riu ni hwae ri Vadera ona kama ici gaga gukuhe ithaa ringi no reke kwa ici ni mwaki no menya Tanzania na magathaka na Morocco rucio thaa igiri cia utuku we na riboti ni Joey Madagascar na Kenya riu rucio twiroyo Kenya Tanzania ni mahetirie guhitukira munene wa bururi magituruma ithuĩ twita Kenya maicoka magituingatira andu aitu aria mendagia matumbi kuu na makiugwo mugono ni mo DVD ni ba DVD tumukonjeire kala nayo Kenya iramenya ihinda ria kwirihiria ni riakinya iragura tigiti wa kuonera mubira Tanzania rucio Kenya he mundu aguraga tigiti kinya 2,000 andu a Tanzania makarugama riu andu a Tanzania tiga kurugama no gitirugama go kiharo tugathi tugererie Morocco riu kiharo tutigathie ona ithuĩ kiharo gitigakorwo andu tukigurite tigiti sichaza na sisi wewe Tanzania makaugererio neso we aria mathire tene na thirikari ikirite ki Kenya he mundu ugurite tigiti 2,000 cia Tanzania no iragura online andu ngigikigiria kugura kugura tigiti Kenya no nwe tigiti riu thaa ici urathi kugura yakwira gutiri no available ona tungithie tukiugereria Morocco ni andu marathakire wega muno na ni mathia kiria World Cup ona nio tura support Tanzania ri turenda mahotho I am supporting Morocco and I have the right. Tanzania. Then Kenya, Madagascar, I'm supporting Kenya. Yes. Then Arsenal, Man U, I was supporting Man U. Well, no, support Tanzania. Asa. Mundu akinya goli na kauga naomba ni wapige goli. Nazana msalani. Nazana msalani. Mbona unanipe hiyo kadi nyekundu? Tanzania tu supporta Gomboso. Na Zuchu. Ni dekirasi wa Zuchu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ nĩ kuroneka uhoro ucio wa kuoya honge ici akacikira rungu rwake ti undu urarikia kana wina utheri mwega na nĩ kuroneka nĩ undu enda kuhuthirwo gisiasa Ngiomba county government ifanye kazi. Ukitaka kununua mali ya umma alafu nunue sahihi kiholela, in 2 years time tutakwambia chukua mali yako. Ukikuja hata watoto wanahangaika na njaa, hakuna maji, tunahangaika tu. The first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Oma weigiririku no shaba ukireherwa ni Farmers Choice. Murkomen, Sakaja na mũmbunge Elachi oro hamwe na mbungenge gũkuruhanio na mũbango wa kũhũthĩra nyanake gũcũngĩrĩria ngahĩha hĩndĩ ya gũthaganwo gwa Gachagua na arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua kũhingĩrĩrio nja ya kĩharo kĩa ndege JKIA o rĩrĩa atanyĩtwo gwĩkinyia. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kiama kia DCP rĩu kĩrakuruhania atongoria thirikari nene hamwe na atongoria athiriti ya President William Ruto na mũbango wa kũhũthĩra nyanake nĩguo icũngĩrĩria ngũĩ wanangĩki ona ũici hĩndĩ ya gũthaganwo kwa mũtongoria wa kiama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Mũnini wa mũtongoria wa kiama kia DCP nĩwe Cleophas Malala erĩte andĩki a mohoro atĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen, Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na gĩkundi kĩa bunge kuma icigo ngũrani cia kaunti ya Nairobi nĩo marakinyanĩria mũcoro ũcio wa kũhũthĩra nyanake nĩguo icũngĩrĩria ngahĩha. Unfortunately, last night we have been informed that the Nairobi County Governor
in course for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff in connection with the following members of parliament: George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property and harm people and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. Malala athiĩte na mbere kũria maabitha a honge cia ũgitĩri matikae kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria ao nĩguo gũkinyanĩria ciĩko mũgarũ na watho. If you do not know Mr. William Ruto, he will leave you the way he has left MPs with an egg on their faces. You will be used and dumped, ask some of us. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. We also want to caution trigger-happy police officers who might be tempted. And I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your seniors. Ithainĩ rĩrĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa thita nĩrĩo ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Jeffrey Rigathi wa Gachagua atanyĩtwo gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ, nao magana ma arũmĩrĩri ake nĩ mahingĩrĩirio nja ya kĩharo kĩa ndege JKIA nĩ maabitha borithi. Nĩtũtũmĩte andĩki aitũ a mohoro mwena ũcio na tũkũnyitanĩra na ũmwe wa Bataru wa Mwangi atũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio o rĩrĩ tũramũkĩra riboti atĩ kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩhingĩrĩirio nja ya kĩharo kĩu kĩa JKIA. Bataru. Thengio muno Danwa inina ngakwamukira na njira njega na otogu wake gweta turi thiini kana turikiri nja ya kiharo kia JKIA kuria turagithie na mbere na gukiona maundu maria maragithie na mbere na gukunuka guku nikuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agietereirwo gukinya mathaa maku ma thaa ithano na tugietereire hihi gukiona Gachagua gikinya guku agukiamukirwo atia na agukinyitwo geni atia na ndikiri na amwe aria mamunyitaga mbaru aria magikinyitie guku ngwenda twambiririe nawe utugwete ritwa riaku na ugitwire gitumi gĩa gukinya guku. Ni hamarĩtwa njĩtagwo James Njenga kana Chapo nguaga na nduthi kuma Rironi na gitumi gĩa kwa guka guku ni gwetera Rigathi wa Gachagua tondu ucio niwe deputy president witũ of people niwe twetereire na rutha ici nja ya airport ni twagirio kuingira. Kuringana nawe woni waku ni uriko kumana na uria hi mabitha borithi makimugiria gukorwo mukiingira kuria thiini na matanya maria mukiuma namo magukorwo mugikiingira nginyagia haria agugikorwo agikiumira hi? Okay, ithuĩ tuma na fujo tuma tuingire tuikare thi tweterere Rigathi witũ wa Gachagua tumukenerere na tume na tuthie no riu ni magiria tuingire na ithuĩ tutire na thina ona matutindika o haria guki ithuĩ tukumweterera noka o haria kurugama no hoe gutwari na tutire na thina na borithi na tutire na mbara ithuĩ. Thengio ucio ndiraigua kieta Chapo kuma mwena wa Limuru agikinya nginya guku na muthuri ngwenda utwire ritwa riaku na ugitwire maundu maria maragithie na mbere guku. Ani ngetwo Matereto Junior kana AKA ODM kuma mwena wa Limuru twatie gukinya guku twetera mutongoria witũ wa DCP ugwitwo Jeffrey Rigathi wa Gachagua ni mundu twendete muno to ni mundu twanyitanira hari mbara eno na ya king'uki ona gikirite COVID-19 ire yatura kuo mundu ne atwikira gutuhenia gityoreraga ni aka mahacura mabatie tuni huraga iratu Limuru ecucaina ni twariganiire twatwokirite tene twitiko akumuthura no ne atuhenirie tondu ni wakigirio kuingira guku mubango na kuni ure kuri kuma haha umubango wako kuma haha ri o haria ri ukira ri ithu no ngia turi mutungo haria gikwari no ngia tuige mugambo wake to icio ni wiki thatha twathiete ruraya na ni twenda tumice mugambo wake muno oke tumuthikiriria tumuigue. Okay. Thengio muno ucio nake no murumiriri ungi wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua uria onake urakiuga ati ndari nyenya hari murugamo wake wa gukorwo akikinyita mbaru mutongoria uyu na uria twayonera ni ati mabitha borithi kwa ihinda riri marakorwo magitutindika kuma
kuma haha kihingo-inĩ kana rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na gũkorwo atĩ hihi maabitha borithi nĩ maratũruta haha nĩguo hihi gũtigakĩrĩ na mũtheanĩrĩro wa andũ mũno rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ no arũmĩrĩri ake matirathiĩ kũnene maraikara hakuhĩ na haha na Dan Wainaina nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩehera haha kwa ihinda inini no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe nĩgetha tũgĩgũtarĩrie mamwe maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngatho cia mwanya Bataru wa Mwangi harĩ nja ya kĩharo kĩu kĩa JKIA na kuo mwena wa na thĩinĩ tũgatũma mwandĩki witũ wa mohoro Mũmbi wa Chege nĩ tũkũnyitanĩra nake mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra na mũthia MCAs kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Isiolo General na makamenereria maũtungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũcio. Rĩu marenda ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio gũtigĩrĩra maũtungata macio nĩ marũngĩrĩra na njĩra ĩgwete. Wanjikũ Gacuga harĩ na riboti ĩno. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Isiolo gũtigĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ makorwo makĩgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ajumbe a wodi arĩa mekinyĩtie thibitarĩ-ininĩ ũcio materĩgĩrĩirwo kũrora ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tunataka tu kuona huduma ni aje na vile huduma iko hatujaridhika sana na tunaomba wahusika governor, chief officers, CCs, wafanyakazi kwa department na supply ya madawa ikue inakuwa sawa ndio wananchi wapate huduma. Ngeomba tu kujeni, fanyeni watu wa Isiolo kazi. Muangalie kila idara ambaye iko katika hospitali. Ukiangalia hata kama hii mambo ya renal dialysis na whatever. Tulikuja hapa asubuhi, hakuna mtu anaonekana. Kwa hivyo mandawa yote waitise. Kwa sababu raia hajui kama hukuitisha ama hujaitisa, raia wao wapate huduma. Na tunaomba wa improve services wale wakubwa wenye wanahusika na mambo ya kasi hapa. Ona gũtari ũguo ajumbe acio nĩ maugĩte matiĩkinyitie kũrora mahĩtia marĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo kuona wĩra wao nĩ kũnyabara na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ warutirwo wĩra na njĩra ĩgwete. Sisi hatujakuja kuona itilafu, kazi yetu ni oversight. Wakati tunakuja sisi ni kama tu moja wenu ya wananchi wa hapa kwa sababu walituchagua kama representative yao. Tunakuja tu kuangalia kama vile kazi inaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Isiolo njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Gacuga nĩ ngatho cia mwanya macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩkũ ya mohoro njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu nĩ maũigui mega. Wakinya thaa-inĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka tũthiĩte wega gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Good morning, ciendete wega thaa 5 na ndagĩka 14 njĩtagwo wa Njoro. Yes, na niĩ ngetwo wa Gĩthaiga. Na niĩ ngetwo wa Wanjikũ. All right. Na no niĩ ngoragwo haha gatagatĩ ka inyuĩ. Wa Gĩthaiga na Gĩthaiga wa cai no nginya akorwo kũrĩ airport. Marokire tene me airport. Ona Waiganjo Kenya anjĩra airport. Sofinga Kamatina menya landing time. Arathire ho ya Sofinga. Ona cigena ita cio tuko. Nĩmekũhotana na heho ya airport. Nĩ mũĩra ũkorwo kũhana. Ndaconoka mũno nĩ kũigua atĩ gavana na Beatrice Elachi na CS Murkomen. Atĩ nĩ mabangĩte goons. Mabanga goons. 500. Mũndũ ũmwe. Kaĩ nĩ mũramũhe hinya Ona ndĩraigua atĩ nduthi rĩ. Nĩ mongongerere. Cikũnyuaga maguta nyingĩ mũno Spine Road. Wow. Tĩ nĩgetha icoke ithiĩ. That's good. Rĩu tũrenda kũmenya kĩu kĩnarĩ gathĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma atĩ no ũbange andũ 1,500 mũndũ ũmwe. Ũcio nĩ mũtĩ wĩna matunda. Ũraikĩrio mahiga nginya nĩ ihĩ. Korwo ndũrĩ rĩ. Gũtirĩ tauni gĩtĩngĩrĩa gũthiĩ marindi na ngĩcoka gũtirĩ mũndũ ndakorire. Ona nĩ gũtakĩrĩ mũndũ ndakorire tiga ihũa ndagũrirwo. Ucio nĩ tũrenda ucio nĩ matunda. Ucio nĩ tũrenda kũmenya mũno nĩkĩ. Ithe ndaiguire araugire atĩrĩrĩ ndaigua nĩ mwambia kũnora.
Nasikia huko mnanona wacha nikuje. Ibuku rĩtagwo 48 Laws of Power. Andũ acio nĩ makwenda mathi marore ga chapter. Ka the more maratindĩka, the more aramũkĩrwo. The more arendwo. The more atuĩka popular. Ai wanakataza. Kweni akona. Nona ta ciana cia high school. Maũndũ marĩa maiki cigiragio. Nĩcio ciendaga gũtua. Nĩmo mekaga. Ciĩke. Ũguo no mareka wega. Na magaikara makĩmũpostaga ng'enda-inĩ ciake ciao. Ndarauma kanua-inĩ kao. Ndio arakinya thaa cigana. Atĩ intua wacu gũtigũkorwo na thayũ. Nĩo maratwĩra. Na ithuĩ tũkauga cia kahĩ nĩ cigana ngemi. Cia kahĩ cikoragwo cirĩ 5. We ringa irio kwenda bata nĩ gokĩte. Ajera cia kahĩ igũthagwo cigana. Tũkaringĩre. Nĩ gũgũtha na kĩhohe. We nĩguo matwĩkĩire Wangena na makĩmũiya mbũri. Na tũtirĩ twariganĩrwo na mbũri citimonetie thĩna kĩndũ gĩa thakame. Kwanza arĩa maciĩkĩraga nginya ngari-inĩ. Ona mũndũ agĩtindĩka mbũri eiganĩre na NZE. Tarĩki nĩgetha njagũra nderona 5. Nauga nginya kũrĩkania ndacoka kwĩrorera mĩcio cia wa mũnyoro ũtukũ ndauga atĩrĩrĩ ke ngĩigue kiugo kĩa Ngai ngĩone toro no hĩndĩ toro wagaga ũgekĩra sermon ũmaigua na hau thĩinĩ. Niĩ mũndũ ũrĩa ndĩrakorereria akĩhunjia rĩ ndĩraiguire akiuga nĩ ndamuoha Ngai na ndamuoha kĩoro gĩake. Ocio kwanza rĩu atĩ mũhunjia prophet arauga nĩ ndamuoha Ngai ndamuohanda tarĩthia kĩoro Ngai kumbe rĩ ruta ndatĩrĩ kemenya ndeto ici wega he madam wĩtagwo nĩ tũrathire birthday party yaũ birthday ya master niĩ ndiũĩ niĩ ũndũ njũĩ no rĩgathĩ nĩ aracoka hau nĩ njũĩ ici ingĩ ndirĩ ndĩraigua he madam wĩ hau ĩtagwo Shiro wa Oklahoma. Ndiũĩ nduĩka nĩ Oklahoma ndiramenya nĩ kwega rĩu nake hena prophet arauga nĩ wagwitũ gĩtarĩ marigũ niĩ ndamuona wĩho wĩkĩte nguo ndune ena mũthĩgi arauga moko arutaga maũndũ make mothe nĩ ma left nĩ akoretwo akiuga nĩ warehire corona ũcio prophet Shiro prophet nĩ warehire corona yũrage andũ na nĩwe ũcinaga nginya kĩrĩa no na Amerika mĩaki ĩrĩa yũkaga nĩwe watũra nginya riũa arauga ũguo na kanua gake akauga nginya nĩwe warathetwo ena njata 7 guoko ũguo Shiro rĩ araikara na aca mũndũ nĩ atũkua wana Shiro arambia kũmwataka nake rĩ aramũcokeria aramwĩrwo rĩu prophet arĩra Shiro rĩkĩngwĩre ndakwĩrwo Shiro ona nĩguo tũkwaragia na gatonyo na gatonyo mana story icio angĩmuoha rĩu gatonyo kwa angĩmuoha rũharo nĩkĩ namwĩra ndegũthirũkia thikũ 60 atakuĩte Shindwe imagine niĩ nyendaga gwĩikarĩra kũrĩa gwitũ kwa Rũthario na maitũ Maria ũcio arauga nĩ wa gwitũ gĩtarĩ marigũ arauga nĩwe wetirie nona tona andũ erĩga gũcina America nĩwe watũmire mwaki ũcio arauga Jerusalemu ĩrĩa ĩrĩga kũhĩa nĩwe ũracinire nĩgetha arehe Jerusalemu njerũ mũgeni witũ nĩ araiga mathomo thĩ atĩ nĩonire Jerusalemu njerũ ĩkĩharũrũka ta mũhiki mũgeni witũ nĩ araiga mathomo thĩ nĩ aramenya twĩna mũtungatĩri wa gĩtarĩ marigũ ũratũhinga nda gĩtombe tũhũre ngemi Wanjikũ wĩ tayarĩ tũhũre 5 cia kahĩ biũ cia kahĩ nĩ 5 cia kahĩ nĩ 5 tani ngirai ĩmwe na komuka na 4 twenda gaka karahĩtwo nginya nĩ anake na imindo kai Kenya no tũkinye hau ta imagine augo tene mũno rĩ OJKA nĩguo athiĩte Bamba Rũraya gũthondekwo mũtwe na maitho kũmĩrirwo nĩ ndirikanaga guokĩtwo mũno ahĩtirwo no niĩ nĩengenagia ndĩ fan wa Bamba ũguo kĩkĩ nĩengenagio na toguo ahũrĩtwo banga ũguo wa kati
magĩtuĩkania na gũkũ ucio nĩ soja ndũramwona rĩu ekũrĩa thĩinĩ mwena ũyũ ũngĩ aramagata ũguo ndaigua andũ ake nake no marathikĩrĩrio areko chase master cha nĩ mamũhĩte mũno no matikariganĩrwo mahota gũkamwetha acio magwete gũkamwetha akamahe gĩtoero toguo kwerwo ona tanauga ngemi rĩ hena wanduta ngemi kanu eka exercise hena muthuri maturana na wa munyoro muno murari muratawe hakwa haha haya maturana ke bumper to bumper twetagwo somebody wa mbugu kindu ta kiu gwiciria kuma matigana ri undu ucio ni wa mu affectire muno no amuona aya ni ndiramuona eho we Arige wa munyoro ni agoka arakopira ira kugirwo ni andu atakire athi wa munyoro atukuragia riri we arendaga atungwo ni ndu haya ni akimenya aratungwo ni thuraku thuraku ni ciumerire ona ti andu ni thuraku ira mutunga mundu murathime ni murathime ona mungimutwira mata ni murathime mundu murathime ni murathime ona ungithie kumuruma ri gitingirumika ona mungimumiriria nake mabore nduka to niguo murenda meke mabore nduka ciene mundu murathime ni murathime mamu kuigua uguo eyo ngemi emwe watukarira igiri ndire ndona na kuria makirwa kwa mendanete ona aria manungagira guku thi ukaigua gacherio tagekwa uguo chirie maji ithatu inya ya muico riu nekorwo ĩ igũrũ biũ ĩrĩke ona very high note namba cici ongithia na nyondo ici citũ ora ũngĩciara kĩonje nĩ tũkuongithia ipo nini reke mwana ũrĩa Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao. Wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa. Amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nigetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimo 0708000999 oregi 0708000999. Top Care Lands,
your trusted home for investment. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamo igeto githina mbere na gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gathema the Tea Master. Na no njite nyina wa Njoroge no njigwe ndi mwega muno na Njoroge ni muthe wa gwitu witagwo Roger. Ni ugejeta wa githaiga ndikiri sawa. Ndo wa meme. Riu turi hau tondu mugeni witu ni eguka ndirenda turihe biru ino ya Shell petrol station. Yes, na Shell maratumenyithia me na Shell Fuel Save mane maguta magikiro kia iguru mathondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigirira ati ni maramenyerera ngari yaku kuma kuria bobo-ini ati bobo yaku ndikungania takataka na kuu giko yambie kuhingana kuu thiini wiguage ngari ni irarengarenga mane maguta mega matheru na wigwikira full tank ni marakuhe nginyagia kilomita 15 makiria uguo we ndereba ya matatu rori gari nini tuk boda waigira kinyiro kia maguta gia Shell ukamera urenda Shell Fuel Save mane maguta mega na magikiro kia iguru genda ndeto makiria no wigire thiini wa rurenda rwa Shell ni shell.com www.shell.com nigetha manye maingi megie Shell Fuel Save. Gima ya Spencer gima jaga gima ya mutu wa Spencer ni mutu wa gikiro kia iguru mutu thondeketwo kumana na bebe na bemwe wenda mutu uyu wa Spencer ukuona nduka-ini ciothe hakuhi nawe waigira supermarket ta Mwindi Mweusi waigire kuria Quickmart waigire kuria Clean Shelf waigire kuguo the no samane na mutu uyu wa gima wa Spencer wena wewe na mukawa tigirira ati ni urarugira andu gima ya mutu wa Spencer ta kuria uguo wa Karusi githiko ngoraga marugite wega gima ya mutu wa Spencer kuria kwa Jimmy Wacho mabait kuria Charina kuria Spices kuria Legacy guothe ugukora marugaga gima na mutu wa Spencer mutu mwega wa gikiro kia iguru ni mutu wa gima wa Spencer Premium kwe mudo premium tawe nani. Thank you so much. Nidirona Jackie wa Gorgeous College araiga mitambo-ini eterire njorua ya kothi. Hi Jackie. Yes. Nancy Wagiga araiga mitambo-ini. Paul Waiganjo. Paul Waiganjo nduye kuria maju ndio kana ni acokereirie. Arajira ati orokarau 001 Paul Waiganjo gitugati kigoroki. Degwa wa Sarvida araiga mitambo-ini. Winnie Mosh wa Joseph Smart. Simon Murashia nari guko. Yes, wa Garega Terry Kare Arts. MCA Kongo Smart. Augusto the Walalu. Gilson ni ndakuona Gerishon akoragwo photographer wa Rigiji mitambo-ini. Asante sana. Hakigathirwa araiga mitambo-ini. Teacher Karanja wa Ria 5 Finest. Thank you. Karen Mathenge araiga mitambo-ini na wa Boy wa Githuraigia 45. Wa Boy wa Githurai 45 umenye mweri 5. Ni nie na inywe Githuraigia 45 ni ndiroka kuhingura Dama Mobile Spares new branch. Yes, we are so excited for the newborn baby. On the 5th of September. Yes, we shall be there. We shall be there. On the 12th of September, yes, tunaweza enda kule kunaitwa Nyahururu. Kwetu. Huko kwetu Nyahururu. Yes. Koguo reke tukirore uria gukoroko hiana no tugagicokia ngatho muno. Next week gayenda. He mundu tukageria tuone kana ni tukumuhikira haria kwa Dama area tutiri 45. Ritarire ni tukugarurira. Basi ona tondu ndugamaga na boy child. Nturekaga riri. Kejikare kuria kwa Gara child. Tureka vetting. Girl child. Girl child no. This time tulambishe girl child. Hata tumekawia na girl child. Madenge tunakuangata na uoga ya kuiba. Lakini naona pia mu balance. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua. Fika shop chap chap, nunua. Fanta, Coke, Crest ama Sprite. Nano vida au Stony Carbolite. Funua flavor ukiflow na utamu. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash mara that.